Good morning, tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ni undu wa gucagura Kameme TV Kenya Facebook, ithaa ria guthi thiini wa social media, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya. Wangeshi wa Kariuki thiini wa Facebook, Wangeshi the brand thiini wa Instagram, na Jogu wa Njoroge HSC thiini wa Facebook na Twitter na handles icio ingi. Ngoroge kuririkania ati mundu gwitwo Eunice Githogori agakiuga geithika Wangeshi na ugeithirie Jogu Mr Elephant hau na no tugutonga in Jesus name, amen. Gathua Skylink Olkarau imuriega rucini Nyandarua County ni twarahukire wega twina bei ya kwa Penny na Wairimu. Mwana wao Travis arahurirwo customers ya Skylink Commercial Agency matindie thayo. Charles Ireri wa Shamata akiuga twi hamwe muno guku Shamata. Prince Joe Kimani watching from Barclays Plaza ground floor. Mundu gwitwo Wanjiru wa Ndoro watching the Tomboya Street Old Nation House. Jorua Computers arahurirwo ngura wa Thika wa Monica wa Kariobangi South. Gathua Koine wa Masharia, Alice Rispa, Gathua Skylink Olkarau, John Chikigwa na Joy Fei. Susan Kuria agakiuga Ruiru Dam hamwe muno arahurirwo family ya Kuria Komo me Ruiru Dam #Rikiratha. Mundu gwitwo Mwari wa Gororo agakiuga Waguthu Forwards present arahurirwo cieri ake nio dadi wao Kamau Gororo, mami wao Eunice Waboi na aria maciaranirwo nao othe mere dina kinyito ria rauga. Mundu gwitwo Ruth Mwangi Waigikiro present as usual arahurirwo mami wao nyina wa Irungu, mwana wake David Muigai, James Mushoki na Caroline Jerry. Amazon Dichuzen, Mountain View, Kagemi were represented. Goririkani uhoro wa Homuka Land Investment ndu akuigwatira mugunda kuria mwena wa Matu, kilomita 2 kuma Matu town, kilomita 2 kuma Thika town, na kwina thitima mai na ni kilomita nini kuma Yata NYS Training Center. Kundu kwega kungire mwana kundu kwega ungiga broti kure tondu kwina uthi wa nabere maredia o girigana ria 40 50 by 100 ukariha kahora ukariha 50%, ukariha 50,000 down payment icio ingi ukariha gwa kahinda ka mieri 3 nginya 6 uria mukuiguithania o juma. Ni muthia gucera thaa 3 na ni mugucemania haria Thika Town Witeithia House room number 42, Thika Town Witeithia House room number 42 o juma thaa 3. Mahurire thimu namba 0790255418, 0790255418 kana 0797373378, 0797373378. Tugathi haraya ndirakiona mundu ugwitwo Jogu wa Njoroge makire na mundu ugwitwo Stanley Karaja doctor na nigetha makoro makinyitanira ikireka riu ringi. Tugathi haraya ndukaneire na ndukanemene, Ngai ni akwendete muno makiria na nikio gukiriria no tugutonga in Jesus name. Ngatho Wangeshi witu ni kahinda karia tukwaraniria na Dr Stanley Karaja na tukwaraniria tukirora maundu maria me bururi. Neno ni conversation gatagati gakwa na Karaja o hamwe nawe, koguo kugera Facebook, kugera WhatsApp, kugera Twitter, kugera SMS, ona thimu ni ona we wiho tukorwo turi atatu oguo pamoja. Oro waku my brother? Nikamuno brother. Maundu maikarite atia? Kwagirite muno. Dunia urona ni rathiuruka uria yagirire guthiuruka kana ni anjirie guthie ribathi? Thi ni rathio wega. Mundu guthia na meciria make. Ungikeyo ya thaa ciothe we muriri thina ri ni uguthina. No ungikorwo we mundu wa kuonaga maundu mega. Ugutura we mundu mukenu. Twina bururi uyu witu wa Kenya. Ni ukuona andu aingi matinda makiuga uria we muru. Jeci tigenu. Jeci tigenu. Iyo ni ndeto. Ni wira uriku urutite. Ureciria atia we nduri mukenu niki? No ambite kwiyuria. Ni wira uriku wirutire we no karutira aria angi nigetha uge jeci tigenu. Jeci tigenu generally. No thini wa jeci tigenu kwina aria marathukuma aria angi. We wiha. Kiu nikio kioria kiega miroreri wa Kameme TV. Tukwenda twengeji hamwe na Jogu wa Njoroge tondu ni meciria-ini maku. Muthungu ugaga we are kana I am my thought uria ndeciria meciria maria ndireciria. Nini
the destiny yakwa ri maisha makwa ri guguthi no ria ndiciragia horo wakwa otoria ungiona wi mucungi andu uthi utura wi mucungi no gikorwo wi mundu wa gikeno na kuona maundu memega geria maundu maria mothe urona me negative matwe positive na ni ukuona maisha magikorwo memega ma gutura thiini wa muhuro uyu wa riua. Reke twambiririe na ndeto igie bururi witu twendete bururi witu wa Kenya. Twina miaka iri kuma tweka githurano, twina ngi itatu etereire nigetha tukorwo tugikirikia time ino, no ona tondu tugane twaragia uteti kahinda-ini gaka ni hindi twaria uteti twambiriirie immediately twarikia kiria gia gucokanira na ukahiuha makiria mundu angiuka guku bururi-ini wa Kenya no ecirie githurano ni next week ni hatuhitagiria na niki tungika atia turi andu a bururi wa Kenya tuhote kuhura break ndeto ciigi uteti twirane ihinda riri reke tugerie even if ni mwaka umwe na nuthu ri tugerie kurora uthii wa na mbere. Ni wega muno hau Njogu woria no uteti he andu makoragwo me wira uteti, he andu makoragwo me wira uteti no mwaka na ithui bururi wa Kenya tugerie gutofautisha na uteti umagira kwina aria me wira-ini uteti na kwina aria makururagio makaingira uteti-ini ucio. Ni kurari na kaundu kega muno kuria Naikuru wiki yo yathira atumia othe marunganite kuria showground inua mama ni ninya nda kuyuria atiriri atumia acio othe onoko ni turamainua ri matirari wira na ningi muno matigira mawira mao makihenania mathi mathibitari na mathi inua mama we wathi inua mama ndirarega ri na no guo roria ri na ndi na thina na kwina aria me wira-ini wao woteti no kwina we andu 100,000 mwathie kurumirira ni kuonania atia mbica iri kwiyo tureyonania ona kiuria uritie kiego guo ati kai tugutura turi uteti-ini koguo no mwaka mu Kenya mwenyewe na mwiroreri wiyurie we ri wathi hari ari ni gutumika uratumika urue kana wina inyiti itemi thiini wa uteti ucio rathi na mbere hau niho thina uri munene ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni twagirie turute wira thiini wa uthii wa na mbere wa bururi ni gukoragwo na uteti ni gukoragwo na uthii wa na mbere wonjoria no uragithi na mbere Kenya thina uria turi naguo ningi gucoke Njogu hanini bururi uyu ni twendete gukava the bad things in the social media twathie TV-ini twathi kuria kungi maundu maria moru nimo makavagwo tariu hena hindi TV rakavaga cira wa divorce ukarigwa atiriri TV ri na niguo andu guku Ngorogoni na thengio muno he hindi ndirakuonire Ngorogoni urari Ngorogoni ugateithia kuinua riu ku niko kuinua jamii me wira-ini wao ti ati ni umoe kuria umeherie uguo noguo mungithondeka na andu aria monire uguo ni makenire na ndanyitire history andu acio ni participate thiini wa multi party democracy hindi yo kwari kuo which was very good koguo kwina economy ona ithu andu a TV na aria angi mari kuo ri tugatiga kuroraga thaingi mecire maitu muno we need to share our timing uteti ukorwo wiho gukorwo kwina hindi ya kuruta wira o mundu arute wira wake then kuri mitugo ona mitugo tutikae kumitiga tarora mitugo ire rona nginya umuthe thiini wa gatheti police open probe of school cyberbullying urenda kunjira thiini wa bururi gutiri ciana cireka maundu mega no kibuli giki kimwe thiini wa kirathia Instagram gikanjiria kwari urimu uria gikite na ni maundu maria kionaga internet-ini kabisa alafu riu gatukanio riu ciana citu ciothe cihana uguo no wega tuthuthuria uhoro ucio alafu karora nginya hena maundu ma technology maundu mega marathi na mbere gutiri mundu urari uhoro wamo koguo ni tukwenda thiini wa mwiroreri ni nguga bururi twihega no coverage iria turaneana tariu mitugo irari na kiria na nyuki na Murang'a riu icio nicio news Kenya na andu marutire wira mwega muno bururi na kundu kuria kungi na guku wenda kunjira gutiri mitugo te irathi na mbere na guku Githumo no ndirakavwo no ika kaundu haha uguo Mount Kenya akorwo ke number 1 tondu na ithuĩ channel nicio tukorwo twina cio nyingi biũ cia kuonania
na mundu enda kwendia kiria tarora ginya ona wathi ginya mwena wa makanitha maundu maria moru nimo mara trend urenda kunjira ni maundu maigana mega mathia mbere akani makoragwo kanitha-ini na gutire undu urario ni kurahinguragwo kanitha ni njega njake wega kuria Holy Cross shababu na Ikuru dinamiona handu TV-ini gutire handu ndamionire TV-ini wira mwega murute andu makanyitanira magakenanira kinungi ni kurari na celebration dinona TV-ini no riu maundu mothe mawaganu make TV-ini social media kuniko tageria go trend no ndu mwega ona thaici maundu mega tukiaria ri ndukona tugi trend ona vasi ya Bible ngikira ndikoragwo na comments nyingi ona ngikira kiala tanga ikira tanga ukuigua andu magicokia thaici ona twageria go trend then gitige gukiuga ni media ni consumption ya muingi wa bururi wa Kenya o mendete siasa mendete kwiro kieleweke mendete kwiro tanga turehera maina kama nda turume turehere ndende nyoro turume Kimanua Icũng'wa aroigire atia lu tajira ukite kwaria ndeto ciegi maundu uigua tu comments twathira magacoka magacenjia channel wetheru haria haraka na mwaki ithuĩ meciria na ni njiguagira nginya mutongoria wa bururi tha muno ku lead andu taya bururi wa Kenya ithuĩ riu na turenda maundu maria moru wenda kunja gutiri wira mwega arathi na mbere gazette notice no arasaini kiria mawatho maundu mega maria marathi na mbere thiini wa bururi taithiruka Nairobi ino gutiri mundu uri waria kwina outer ring fara njega connected ikarehe wonjoria thiini wa Nairobi andu matiaragia uguo andu marenda kumenya maina kama ndari akireweke guthi nako uri ungi aguthi nako uri ungi akuruma u ona othe iria me hau he maundu mega maragia no gutiri mundu interested metagire haria makublanda tondu na muteti ni amba kwaria kaundu kega aria agakinya handu akauga andu amatirajigua wega reke ndurike hanini hau aturikira kio nikio andu magukorwo magitrend koguo we are our thoughts reke tuge atire umuthi uyu ithuĩ meciria maitu bururi ni mwega na Ngai ni atwendete muno bururi uyu na ni tuguthio wega koguo mirori wa Kameme TV ndukae kugia na hahu bururi uyu ni mwega we wona kaundu koru geria gwetha maria mega me mwena uriku na nitugukorwo tugithie na mbere na nitugutonga in Jesus name amen na riu ndirenda tucoke thiini wa county ici citu riu tukirore uhoro wigie mirutire ya wira thiini wa county ni urarikana kurari na bitika na bara gatagati ga Senate igicindana no wina mayu gukira uria ungi na National Assembly na riu bara yo tathirite tatiga twambe twirorere rugano rwi haha rwigie ngucanio iria iriho gatagati ka National Assembly na Senate turaugite ati ni maiguithania Senate ni yagwagwa no riu ningi bitika ngiri ni yambikite ketuonende twena eri etanyihira eri ndereti ya watho wa ugai wa kigina ikoretwo hiuhiti tugi guku bururi-ini na ona thengia wa mbunge cieri kuhetukia watho uyu kiumia kihituku riu kuri na ndugamano njeru ithegete gatagati ka mbunge ici iria riu irorete guthararia mubango wa gutuma mbeca kaunti-ini senators makiuga ati arunao a mbunge ni makungitie wara na kurehe mogaruruku na njira ya hitho watho-ini ucio abunge marerikana ati maracenjirie watho ucio na njira ya hitho niguo ucokio thutha nginyagia tariki 1 mweri wa 7 mwaka-ini uyu senators nao makiuga ati ikinya riri ni rigucungiriria macira mothe maria mahanditwo igoti-ini megie watho wa ugai wa kigina mathire ona mbere ya igoti kuheana mwerekera wa kunina thina uyu. I feel that if these principles are not addressed, then we are going to have the same issues coming up again. Riu gikundi gia Senate kiugite ati ni giguthatia mihango yothe ya bunge ya gukungia wara watho-ini ucio. Some of the issues that we have raised with the Supreme Court, if they are not addressed, then counties are likely to suffer again come next year when it comes to allocation. Maya mahanikite orere igoti rikaru riugite ni rikaheana meciria mario mweri ukite megie ndugamano ya kuhetukia watho uyu nao governors makionania kwaga kuiganira na uria mutaratara uyu uratwarithio kahora ni igoti. We shall deliver our ruling on that issue on the 8th of October 2019 at 9 a.m. What we are requesting that process should be as fast as possible so that by the end of this week, at least counties start getting money.
ciumia igĩrĩ hetũku senators nĩ magũagũire na magĩcenjia mũrũgamo wao mũrũmu wĩgiĩ mũigana wa mbeca iria mendaga igaĩrwo kaunti, na hamwe na mbunge makĩiguanĩra atĩ ciringi birioni 316.5 nĩcio cikũgaĩrwo kaunti. Kũngĩkinya ndũgamano ĩno nĩ gũthiĩ na mbere, nĩ kuuga atĩ kaunti ciĩharĩrie gũthiĩ na mbere na kũhara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Nĩ horo wĩgiĩ ndũgamano na ũtigane na ndeto ĩyo na ndũgamano ĩyo, nĩ tũcoke thĩinĩ wa counties. Counties nĩ ikoretwo na thĩna mũnene mũno wa mbeca. Counties itũraga irorete thirikari ĩrĩa harĩa igũrũ, nĩ tũrenda mbeca. We tondũ wĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mĩathanĩre governance, nĩ gatithio karĩkũ wonaga thĩinĩ wa ũrĩa tũtwarithagia counties mbere, tondũ nĩ rĩciria rĩega makĩria no ũrĩa gwacokire gũtuĩka ndigwĩciria nĩ twaingĩrĩtie ndeto ĩno ya kana korwo nĩ nitakĩrĩ ndamĩingĩria ya ũrĩa counties ciagĩrĩire nĩ kũruta wĩra. Counties nĩ njega cikĩrorwo cie counties tondũ nĩ kuga distribution na ndĩkoragwo ũndũ mũru tondũ thĩinĩ kuma national government rĩrĩa tũrauga ũhoro wa 15% or nginya 30% cikorwo cigĩthiĩ to the counties nĩ ũndũ mwega tondũ o county nĩ gũkorwo ĩgĩka kaũndũ. Thĩna ũrĩa ngoragwo ngĩwona thĩinĩ wa gũtũmĩra mbeca cia mũingĩ nĩ atĩ county maũndũ marĩa ĩreka no mũhaka ĩkorwo clear aligned na national government. Maũndũ macio tiguo gũthiaga ũmũthĩ ũyũ. Ũkoraga andũ mareka maũndũ marĩa mareciria gwĩka. Warora thĩinĩ wa county planning ti nyingĩ ci aligned to the vision 2030 ya bũrũri. Ũkoraga andũ mareka tũmaũndũ ũrĩa marona nĩguo wega kana kaũndũ ingĩ kandie. Exactly. County ciatuĩkire nĩ riko nĩ thuburia cia andũ kĩũmbe. Ũrĩa waingĩra amenye kĩrĩa kũrĩa kĩrĩa angĩomboka nakĩo. Tukiaria ruga ya jeshi. O mũndũ arora kĩrĩa angĩomboka nakĩo. Na hau nĩho thĩna. Tondũ twagĩrĩire as a country na thĩinĩ wa every county nĩ atĩ tũngĩkorwo ũhoro wa powers ũgatuĩka atĩ governor nake nĩ mũndũ ũrĩa ũriugaga ũrĩa arenda atĩ nĩ ngũkũ rĩu tarora ũrĩa mekirwo gũkũ nĩ kũimwo mbia. Ningĩ ona ũkũimwo mbia no ũru tondũ kwagĩrĩire mbeca iria werirwo nĩcio ciagĩrĩire gũka ta iria ciarĩ last year. There's a certain estimate yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnengerwo county automatically kwĩna watho kana gũtarĩ na watho atĩ mbeca ici nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ tondũ thaa ici nĩ economy tũrathũkia na andũ a senate na andũ a parliament. Ngucanio ĩno rĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩhĩtwo mũcara rĩ araikara nyũmba ya mũndũ ndararĩha rent kana maratindwo makĩingatana kwĩna maroni bengi. No amenye economy ng'ima hau nĩ rarehe thĩna nĩ ũndũ wa mĩtugo ta ĩno na county nĩ cinyitĩrĩire handũ hanene mũno. Ũngĩrora thĩinĩ wa economy ya kuga ũhoro wa 316 billion citarekereirio rĩ kũu nĩ tũrahotomia ũthii wa nambere wa bũrũri ũyũ. Haya coka mwena wa county nao manyita mbeca ici rĩu thĩna ũrĩa ũgũkorwo wĩho mbeca ici rĩrĩa cikarekererio cikamanĩnjwo atĩa. Ũcio nĩguo thĩna ũngĩ mũnene na nĩ capability rĩkũ ĩho ya kũhota gũteithia andũ othe arĩa me thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutĩte nĩgetha mahote kũrĩhwo. Hau nĩho thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tukarora nitwarehire ũhoro wa counties no ningĩ tũtiahĩte wega mũno tondũ twarehire counties na bado tũrĩ na provincial administration. Cost ĩkĩongerereka tũkĩanjĩria kuoya mathirĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha nginya tũ service maũndũ ma kawaida ma mũtũ ma public administration na public service. Na niho hau harĩa thĩna ũrokĩra. Nacio counties citirĩ cianjĩria kũhota kũmenya tarĩu ũko the big four agenda cia mũtongoria wa bũrũri. To cia mũtongoria wa bũrũri nĩ citũ ithuothe Kenyans. Ũguo nĩguo mwerekero ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ithuothe nĩgetha tũkinyĩrie vision 2030. No rĩu kuna nginya counties nacio citikuũkĩtwo cihote gũkorwo kĩmenya atĩrĩrĩ tũngĩhota kũrĩma na tũkorwo twĩna irio cia kũigana tũhe andũ aitũ irio na tũhote kũihũria makũmbĩ ma SGR nĩ twathiĩ na mbere nĩ twatherema. Gũtirĩ mũndũ ũreciria ũguo. O mũndũ ararora county mbeca iria cikuma treasury ciũke. Haya nĩ cikiagire gũka. Hau nĩho thĩna ũrĩa ũrĩho mũnene. County idea ndĩarĩ njũru yarĩ njega no ũrĩa ĩrarutithio wĩra na kũrehe thĩ ĩ hamwe. Hau nĩho hena thĩna. Magoti marogotaga hau kabere either nĩ irogotagwo ikarĩo
tutire twamenya kigithia no kona county ciothe cia magoti matiaragia muno iria magirirwo gukorwo magioka kuonganiriria na ici cia thirikari maturaga maroraga iria cia treasury je niki gitumaga mwethanire uyu wa kurogota magoti ni wahotomire piu no nginya twanjie gutindikana na kugucania na wona ciacererwo maundu mothe makarugama thiini wa counties. In fact ona horo wa kurogota magoti ni undu ungi ningi tuhititie thiini wa kwaga kumenyerera wonjoria thiini wa bururi uyu. Jogu ungikorwo na ngari yaku na ni branded no gio kuma ha nginya Githumo Exactly. ukorwo wahituka county nyingi muno o handu warugama ukariha o handu branding wacamania na thigari cia kanjo reke tuciete cia kanjo cia county o county magwitia bia na wi mu Kenya watwikire bururi uyu nginya kuonjoria ni thina ati ndungikorwo ni ukorora wone nginya branding thiko ici ni nyihite tarora nginya kambuni cia branding ni cinyihitie muno tondu o county iretia mamilioni ma bia nao makona mbeca icio twamuheaga ri twamuheaga mbeca cigana ona riu ni mugeire na tamani muretia muno mwonjoria ona akiahura mathabu make akauga ona ndigugika uguo. For example branding mawol branding ni twikagira andu aingi muno thiini wa guteithia biashara guthie na mbere na visibility ukona aingi tha ici ni mararega gwika branding makauga twathi county yetia milioni 100 na tene turamaneaga milioni 3 ona icio 3 ri mutikuona reke tuthi social media riu akora andu mathi social media nikuo biashara irarutirwo biashara yacokire riu ri ona county mbeca iria ironaga ri ni akiaga nikio riu urona nginya ng'aragu ithiete muno nginya no ukinyira ni undu wa kurihia magoti woka business license cirarihio tari hindi gutari uhoro uyu wako kunengera andu mbeca on good time thiini wa county ukarehe thina ungi ugakora tha ici mundu arenda acinwo kini nigetha kuhega service ona kare kanini atakena gya kuria mwacha mani nakwira live we thie ndoyo na thirikari ndirarekereria mbeca tutiritwo mushara mieri 3 riu uko ni urenda license yaku kana kaundu karia kangi wa approval no mwaka wa mbe urute bia riu maundu ma maguthi matwike kamutugo koru gakirite nginya corruption ati kamuira gwikire undu no mwaka nyamba kuriho tondu ni kaundu amenyerire riu ona mushara woka ri riu horo wa mushara ri ona mundu toro igwitia riu ni anjiria kumenya gwitia riu bururi uyu ri no Ngai ni atwendete na no mwaka twicirie o uria njugire kiambiriria let's think positive ona tugiciragia positive kuratwika kwi report na nindiramionaga ya urumwe wa mabururi ati Kenya ni imwe ya economies iria ingihaguka anytime na ndeto yo nindiramikuire no ritu makiria ni urona ke maundu tukoragwo tutigitie uhoro wigie miathanire thiini wa bururi wa Kenya uhoro wigie kurugamirira uthii wa na mbere wa bururi wa Kenya we ungi negro ti president unengerwo gaturwo karia ka haria mipango ya bururi ni atia wonaga ungika matareka kahinda-ini gaka wetigira kuga ti president niki katiba ya Kenya tangigiritie ndugame president ndiroga ru thaici ni ndungigituika thaici ona thaici ho na tutirarega no nduge president tugaga atiriri tanu no gutire minister wa kigina bas ni kuri ni munyitiriri ni munyitiriri ati wigwa statement yo matuikalanitie nawe ha wona handikwo breaking news yes Stanley Karanja the new minister wa finance CS wa finance he kaundu wiguaga piu ungika ayange mata rotich na aria angi me matareka kaida-ini gaka utire ciringi igatumika itari ya guteithia bururi ni tukoragwo tareke tuthii horo wa budget tore kindu kinini muno niki economy igigwa ni turakire 3.2 trillion 3.2 trillion budget 3.2 trillion budget niyo turekire wa budget mwaka wa budget 2019-2020 mbeca iria tungirogota ta bururi ni 1.5 trillion mbeca iria tungirogota iria rucito haria mbeca iria cie muhuko iria tungirogota na icio ni twambe tukenie andu matike gufutwo mawira tha icio andu maratiga mawira economy ni thukire andu ambao andu aki andu akurima andu othe guothe ni guthukire o kundu wathi na gukuru thuri na no mararira gutire mundu andu akuria SGR ya hitukire no mararira andu acio othe makeneteri 1.5 trillion nicio tukurogota no twina mubango wa go spend ndukakuriganirwo thiini wa meciria ma thirikari kiria gekirwo budget-ini ikoragwo niyo target yaku ya performance nigutara spend mbeca icio ciho kana citari ho koguo tukoragwo we are living a lie as a country
thini wa kibia. We are living a lie. Todo we urie mathabu makawaida ona we miroreri tutare nawe 3.2 trillion niyo twabanga tugatumira iria tungirogota mwaka mugima wira we mwega fiyo gutari kuhinyaniriria gutari gutisha kiroshe gutari gutisha ari angi onoko ni kiroshe noko mathaitha tondu no andikite andu angi awira ri thina mbere kuria thina mbere kuria no hari ari he mathabu ahitetie reka tuthondeke ugu ni gondo magithina mbere na wonjoria na mbeca guka cigikinyo noko ni cikinya ni 2 trillion no riu menya turanjiririe na deficit ya 1.7 trillion abo menya twina thini wa meciria maitu twina negative 1.7 trillion takwanjiriria nitagukira rucini uyu no urakua na wathi wira wathi niki okorwo niramenya gukua thaa mugwanja negative 1.7 trillion arafu nduke kuriganirwo hari ugo twina thiri twagirire kuriha wa 5.7 trillion inginengero umuthi giti gia gutwika minister wa finance undu wa mbere budget ya Kenya 1.5 tutige kurugaruga nigetha ginya mwonjoria ri atige kuhinyiririo atige gukamwo akamirwo ginya riu marani mo maranda gukamwo na ari o muoyo nigetha mwonjoria uyu ri agie na kumenya bururi-ini wake na bururi-ini uramurora atige gukorwo tha ciothe na atengerio guku ni tengerio ni kanju ni tengerio ni rangi county ni renda best iria maretha matirona no mwaka to create a conducive environment ya wonjoria haya twathondeka 1.5 trillion budget ira tukorwo mbeca iria turamenya tukorwo nacio economy ni kuguru tukorwo tukihota gukorogota na twire mu Kenya kulipa ushuru ni kujitegemea otoria mugathe Mwaiga wa Kibaki augite nigetha tuhote gu collect another 5.5 billion 0.5 billion ino tura collect nigetha tukinye 2 trillion twajirie kuri hathiri tondu aria moire thiri ri na magiakire bara na magika uri ungi na no turacigera koguo no mwaka turihe twambe tuhure gap ta bururi uyu tuthia gukomba miaka 5 nigetha twambe tuikurukie thiri ucio na andu makorwo na kuonjoria kwa hamwe ucio ni undu wa mbere ndukae kuriganirwo thini wa minister of finance nowe in charge of planning tondu mbeca ciothe ciathiha planning oko ni horo wa big four to kwaria tutige no horo wa big four undu wa mbere ni kurima thini wa bururi uyu ati jogu ni tucoke o handu ginya na ikuru ginya rare kuria tumite rare na ici kuguothe uguthie njoro kuguothe andu marime ni mbembe ni kiria kingi nigetha andu mari mahone na mahote gweka atia kwendia tondu twina bururi mwega muno twina tiri mwega muno tungihota gwika kiria irio turie na twendie ni uru muno mbeca urakora gukinyaga handu cigatwika na emergency thini wa bururi uyu bilioni 5 andu ni marakua na ngaragu na stiari thini wa budget maundu mothe makarugama so we live in a lie as in a country thini wa bururi uyu na ni tukionaga tukimenyaga na ntwathire cukuru tugithoma tukimenya ni kwaga kwimenya tukehenia ati o minister oka arenda minister wa mbere kugutha 1 trillion ni hindi ya Mwaiga wa Kibaki na akenete muno mheshimiwa Amos Kemunya akiuga Kenya ni twaguro ginya ni twagutha 1 trillion ira uhoro wa hindi wa ya ma IPO rira riu marutagwo fiu hindi yo niguo riu Kenya ingirire 1 trillion economy no riu tukinyire 3.2 mathire naguo ni 5.7 trillion utiru ndutureka tondu uguo ni kuga atia tukwendwa nigetha twike maundu maria government ifangite gwika nigetha tuhote gwikorwo twimenyete wega twagirire gukomba this year another 1.7 trillion nigetha mibango ire ifangite thini wa budget ikinyanire okorwo ti uguo what is the impact of living a lie impact ni riri uguthio heo tenda thirikari-ini urute oe ukombe roni bengi uthio negere wike kindu gitagwo LPO financing urute wira ucio wage kurihwo bengi igutahe ni hotorire niguo tukinyete hau niho raiwa atiriri economy tweka analysis ugu nigo turorete na ti undu tungiremo gucokia mukaro no riu ri aria makoragwo mehori they also live in a lie ugirora tongoria aitu aingi they live in a lie makoragwo ni ona ma bodyguards mationa times ona matithikagiria ginya ona kameme ni anini muno magukorwo ona magukorwo mathikiriria turaria o makoragwo ni ihenya makoragwo me kindu gitagwo rat race makoragwo mucamanio uyu guthii ucio ungi kurihwo or every meeting
allowance ugikinya hwaini ri yeri emutongoria ri ne gukorwo ariho ne gukorwo athokoma 100,000 tondu ni agithire micamani 10 private sector nduri hagwo wathi mucamani nduri hagwo wathi training London ukurihirwo indo ciothe kuria ukuria nugega stipend kani in case ugikorwo nduma na tufeca twagwika atia twakugura mukinye tufeca tunini muno no thiini wa bururi uyu andu magiwa ni muthini uyu niguo bururi uria kamagwo no kamagwo ni ene tondu mundu athiaga riu akanjiria kurihwo nyamu citagwo per diem wakora nikio andu wonaga andu makenda guthi thirikari-ini na ti kwenda guthi kuruta wira ni kwenda guthi tondu minyonyo kuu ni mingi na riu minyonyo eno ri gutire mundu roraga ona minister wa finance ndamiui dio aingĩ nĩ korwo maumĩte dio korwo maumĩte blue sky kana maumĩte ku harĩa maigua ũguo matirahota gũ connect atĩrĩrĩ bũrũri wa Korea nĩgetha ũkinye harĩa warĩ mambire kũiguana makiuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ twĩna thĩna na twĩtĩkĩrei twĩna thĩna na makiuga tũkwa nursing profession andũ othe tũmabundithie na tũ export talent thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ ng'ima andũ acio marehe income rĩ nĩ tũgatherema ũmũthĩ membere itũ na kũraihu mũno Kenya ĩno andũ ega mwirori wa Kameme TV na ariangi andu ega andu customer service tungihota kumathomithia makinye gikiro tathie Dubai umuthi mikawa yothe ya Dubai mafururi maria makoragwo metikitio thiini wa customer service ni meri ni Kenyans na Philippines Filipinos acio no ungithie Dubai na iyo ni international destination ira yikaine thi ngima ati they deal with mundu wothe kuma any part of the world okora wathie mundu ura gusavu cai kana mundu ura na even this good smile Mukenya smile yake akonegera ona thini tathi Emirates umuthi ginya ndege andu aria maraserve thini wa Emirates ni Kenyans around the world torutia Dubai Kenya tondu ni turi kaundu kau kega ga kwenda na andu ni maruta wira mwega muno how comes that tutire tweciria ati ithuĩ no tukorwo tuki-export thĩinĩ wa thĩ gukorwo gutire handu tutagakorwo tuhunjĩte ndirenda onawe uingire thiini wa ndereti ino twinayo na njira ya kuhurira thimu namba ni wa icio unengeretwo uhoro-ini wigie woni waku feeling yaku uhoro wigie uthii wa na mbere na uria Kenya irakura kana Kenya ukaigua niki gitumaga uge jeshi tingenu niki maundu maikarite atia haria urutagira wira ni uraigua pio hari undu ungikwo nigetha muturira waku ugacire ucoke haria wari kana hari undu ungikwo nigetha kang'otore karia wikagia muhuko kongerereke muturira ni ndeto nyingi muno ungeria uhoro wigie uthii wa na mbere tugithie na mbere na kwaraniria na Stanley Karanja na ni ngatho tondu conversation ino ni uhoro wigie muturire witu uria twagirirwo ni gukorwo tugikura rimwe nie ni ngiraga ngona ona ngikorwo maundu no mararituha hari ona kamwihoko kau ati ni kuriagira no riu urona tweterera wiki ya keri ni kuriagira kona mieri 3 ukona tumathire tariu na ni ndogira ni gwita mutaaramu umwe twara wa ngombo riu thaa ici CRB gwiciria ona huduma namba andu magithi kuoya marioyaga menda kumenya Kenya aria me bururi uyu magathie thiini wa CRB makamenya andu aria othe me thiini wa mutandao ucio tondu kila mundu ni ahurirwo ku karibu kila Mkenya ni athire thiini wa CRB Kamau jogu witu kwero atia utie na uru ngeithĩria muthuri ucio muno ndagithika nie hakwa jogu ni wakwa uria ngwenda kuga ri right ni ndaigua huti uhoro ni ma wa account uhoro wa biacara taru ni uigua ngikwira ngoragwo ha kinyuthi-ini tumaini no rakora maundu maria taru ndiraroraga mwaka uyu tukiriha license ya kanjuri KRA nao ni mokaga magatwira mwaka uyu twagwo tukiriha license maita meri wariha ino ya KRA yarihagio 15% ya irio rarihitio ni county tukigeria kumoria kuu tigo tax mundu umwe maita meri tondu atiri mbia ici ciauma gwi county ithia ona national government na iria nacio no kuo cietio tugikora murituhire ucio ni muritu ningi ugoka bado county magagwetia license iyo wikarite ukona mundu waheo the bado nake ni wa county nake ni auganga ni turarogota ngambia ciake ugakora mwana biacara riu ukwenda kuhingura biacara wathikia andu eri atatu
ni wa kahinga exactly oguo ni no nyende turorerwo oguo mirituhirio ya kurituhia kuiga mabiacara ri reke tuhuthirio tondu urakora ni mataru yo ithu andu ethi ni turabatara kuiga tumaira tu tunini no urakora mbia iro okoro kararia capital ya 100 ngiri 50 nuthu yacio uratumira maundu ma process ya kuiga biacara thiini wa thirikari oguo ni turorerwo muno niguo tuhote kuiga mabiacara na twandike andu aitu to wira ni twikwirutira na ni twikuhanga tondu ndagera indo icio kuria Dubai ni nguka ndi no nguka gukungore ninge ona kabati njeikarire to mathabu maria ndatumira kuria ni maningukira maria nguka utumira Kenya right thank you muno ngeithiria andu aria tumaini njogu witu na ugeithia ngathe ya Nyandarua wake asante sana Eunice ohoro waku Ndekoraga muno Njogu Rodia ni kwero atia Rodia ni kwega muno Geithia mugeni ucio witu muno ndageithika no muthiri ni aturehera meciria mangi twaigua twi fresh ni undu wa gututara maundu mega na ithu tugaikara tutaukitwo nima tondu bururi uyu witu riu ni uhinjitio muno kimaendeleo exactly I think 80% ya bururi uyu ri ni siasa na maendeleo ni 20%. Nima. Na riu kwenda kuria mutaramu atiriri. Hihi angiona atia uhoro uyu uroka mwena wa Central ucio ndwenda gutiriirie hau uhoro wa Central na siasa cia Central. Exactly. Atwira hatari iria ingikumbana na andu a Central. Na haria tuguthie. Tondu igua ni enotara ni mwega muno njoke njuria atiriri. Thank you. Mugikuyu wa ihinda riri either Central kana na guku angihota atia gututara take mwenyewe tondu ndaigua no taranu munene muno no kage kaingi asante thank you muno thank you Eunice Sami Njogu itu kwero atia atia na uru nyahururu kwero atia nyahururu ni kwega fiu na ni gukiire o wega ndenda gucangira ndereti nyambe njira muthuri ucio ni araria wega muno thank muno na ni aratara bururi wega na ni aratara nginya atongoria itu wega ni ndenda kwambĩrĩria muno horo wa Laikipia yuge ta Kamau wa Tumaini ri license guku kwanza Laikipia ni tuongereirwo muno tauri ko kinyothi-ini right na ni tuongereirwo license na njira nene muno wacoka wathie sa guku general ri wathi wathondekwo gũtirĩ ndawa ũkerwo ũkagũre ndawa tukoria atĩ na igoti nĩ tũraruta rĩ kaĩ mbeca icio ithiaga kũ hae mũrata wakwa ũrathiĩte thibitarĩ arwarĩte kũgũrũ ta imagine agĩtũmwo athiĩ chemist akagũre gloves atĩ athiĩ agũre gloves atĩ general gũtirĩ gloves tukoria atĩrĩrĩ kaĩ mbeca citũ iria tũrĩhaga magoti rĩ na nĩguo tuongereirwo rĩ kaithiaga right no njĩra mũthuri ũcio ndĩmũcokerie ngatho mũno sawa ndĩmwĩre atũteithĩrĩrie mũno aya Bwana Karanja ndeto ya yumiria taxation andũ acio erĩ mari ũhoro wa taxation and then ngwenda wario hanini ũhoro wĩgiĩ taxation uria andu marahinyĩrĩrio nĩ magoti macio na kwaga ũtungata o toguo Samiari Nyahururu atũtarĩria ũrĩkĩrĩrie na kĩa Eunice tondu kĩu nĩkĩo ndĩrenda ũtindĩkĩo nakĩo mũno ũhoro wĩgiĩ siasa na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Central Kenya. Thank you mũno Kamau, Sami na Eunice. Njĩtagwo Dr. Stanley Karanja na maũndũ maya tũteithanĩtie mũno gũkũ Kameme TV na kũrĩa kũngĩ na nĩguo wĩra ũrĩa ngĩrutaga na ngĩrutaga wĩra wakwa wa kĩmwanya tondu nini ni ndaraga nginya makambuni na maria manene na maria manini nigetha makahota gukura na ti ati ndikoragwo ndugamite iti ni ndugamite na ikuru iti maita maigana ona no matikiendaga mundu uramerama ngithikwa ri horo igi police ndungithikwa ri horo wa police thiini wa bururi uyu witu andu mendaga gutha jeshi good wi mwega ni twakuona tigana na horo wa ciana citu uria cigathere marita tuhekira turari umuthi na ni ngoro ndimukenu muno andu akuria na ikuru na no ngurugama ringi na ringi na ona hari okugeta ti horo wa presidency in fact iti iria ngarugama Njogu kuma riu either njage kurugama no ko ni ndirarugama ni governor ni na ikuru o kana president bas gutire maundu mangi no mwaka toka kwa twitikitie gutire maundu mangi tondu no tugarure maisha ma mundu uri ungi na ndu tikae kuriganirwo atiriri ona ibuku ria ritheru nirauga atiriri no ukorwo waheo magetha maingi muno wicirio ria riu we wi mwega muno na wikinya hwaini ri ndukorwo wi muoyo
waga gwiciria uhoro wa andu aria angi niki uguo ni uguo ndu wa bata tuthi gwi Kamau wa Tumaini uhoro wa Kenyuthi ona Samia ari uhoro ucio wa ekuria Nyahururu uhoro wa Kenyuthi ni thaingi ni tukuga uhoro wa ni twendete development no tugakorwo tutakwimeciria development yo ni kuga atia tugakorwo tugiciria tariu ri nginya maisha matariu turokera nginya gatheti umuthiro uhoro wa kimwana giki cyber bullying giki kirare ha thina gikinyitio hau niki aciari matikoragwo nginya na time na mwana ucio ona gwetha maretha mbeca mamwikiria internet mamwikiria kiria kingi mamunengere thimu ya goro mwana riu kiria atigeirwo ri ni na internet meciria make magathuka andu aya magutwika boga makabici ciana icio turarera tondu tuthire twetha mbeca muno twehinyiriria twatengera ungithi bururi wa Israel andu maikaraga thiini wa nyamu cietagwo kibbutz thiini wa nyamu cietagwo kibbutz o mundu ni aragwo talent yake akaruta wira na hwaini ri he handu macamanagia othe marianagira ta social hall na andu acio makorwo mena rumwe na kumaingira niguo korwo kwi hinya muno no tari utara bururi wa Kenya o mundu atwikire ni etha ciringi iyo tuturatwethaga na ndiganaga yanjagiriria ha yanjagiriria kunyiriria mundu thiini wa mibango wa mbere wa budget o uguo ndakwira thaici bururi uyu we mwiroreri twagire gwetha 1.5 na umenye mawira marathie thie na andu no gubutwo marabutwo aria marandikana matirahota kwandikana niki magoti maingihire riu ni ukunjuriti horo wa counties counties ri nigetha cihote gukorwo cigi collect mbeca cingigena mishara ri at least mishara no mwaka mahinyiririe mundu wothe wi kuu muraia wa kawaida ahingirwo oherwo ngari tarwere kari kingi ndirakorire muthenya ngikiohetwo ndariwa tene mundu ucio oha ngari iyo ri nie ciria hihi ucio ni mundu wombire kuguthuka handu angiamweterera oke amurie my friend ni wamenya ni kurihagwo na ni angi ona ngirora nginya githiri kia ngari ri kana mundu ri ta muthenya ngi ndirari ha na ikuru ha fareno ha ku Bontana andu acinagwo nyama ndakora kanjue kenda kuoha ngari ya mundu ndamera mundu uyu ri tigai kwamba kuoha ngari no muthi tondu ariri mundu uyu uri apak ngari iyo ha bushari kai mutangi kawega i tondu mwina gicuma gia kuoha ri mwe muthondeke ora mundu mikawa-ini uria ngari ya mundu yethagwo i mumwethio oguo i mumuria atiriri niramenya ndonariha rehe mbeca ciake mwamuohera ri mamunina niki ni undu kiambiriria gitu nikio kiuru na thiini wa mao ni maitu na kuria turenda guthie twakorwo turenda 3.2 trillion arafu tuna 1.5 ici 1.7 cikaumako na cikaumake roni-ini we wiyurie mwiroreri roni rwa ngiri igana rimwe woete ri uriha miaka 3 miaka 5 ri ni uramenya uriha ngiri magana meri uguo niguo kuri ona ungikati auga interest cap rate na ke icio ciothe cietagwo interest tara ni ukwirwo kwa roni rwa ngiri igana kamwira uruohete ukoragwo charge ya mbere ikoragwo ngiri 60 ni wirirwo oka wina kiria uthie urehe kaproti gathiga gachanjo ni roya wa bengi gathiga gekwa atia ni gagutumirwo surveyor valuation ukiheo ngiri igana ngiri 60 cikoragwo ciambite guthie no ni ukunengerwo ugacirehaga we muoyo ugithiaga ugakora nginya thiini wa uria turahura biashara ni kurarituha muno ugakora kwenda kurogota magoti muno ukinyitie handu nginya ni kurathukia wonjoria wa mbeca nginya ona thayo wa mioyo ya andu murimu uria ugukorwo wi munene thiini wa bururi uyu in the near future ni stress mukeyuria andu niki marayora andu niki mareka atia andu niki marafuliza thaa ciothe na no uka ni ndira kugirio fuliza tondu kabatura muoyo muthi ukira okuo muthi rucio ndwakorwo ho kuoya rucio na ndatwire radio andu mira mbeca ndugaikia namba-ini yakwa ni fulizete uragi na mundu anduthi akwira aca okura ndi hana mpesa ri reke kunengere na bengi ukamwira namba yaku iro kuhurire ndureke gutumira acha we cio komerio ciothe icio ufulizete muno na no gukoragio horo wa CRB what is the future na no maundu maya it's from the beginning of niko turenda guthita bururi andu aya twathurire ri twamathurire no mehia ni maitu twamathurire tondu tutiendaga meciria na policies ithio twendaga nda riu tondu nda niyo na nda ndiganagia riu niyo twacagurire handu tutumire mutwe riu atongoria tukiona ni wacio angi niega angi magutire ndu mangika tondu aria aingiri metikitie noda na nikio rona thina wa politics units ya kiurio horo wa Mount Kenya ndani yo tuthukitie urona mundu ona gukuma
ni nywa thakame ng'ombe uguo ikahorera no uria mitugo irekeka thiini wa Central ni mitugo miagaru muno tondu miena yothe iho mareciria uhoro wa mbeca ni nda ona ti mbeca uhoro wa nda gutiri uhoro wa uthii wa nambere kana bururi uyu witu na mugikuyu no mwaka twambe twimenye ithe tutiaragia uhoro wa Mount Kenya mugiku handu hothe gutiri handu he cukuru na ningwenda mundu athie nemisio yothe hatari mwarimu mugikuyu thiini wa cukuru yoyothe igatu thiini wa bururi uyu wa Kenya handu he thitima kana handu hacenjanagio mbeca ndungiaga mugikuyu kuguo mugikuyu akoragwo thiini wa bururi wothe wa Kenya na no mwaka tukamwiciria na mitugo irathi na guku kuhurithia andu a Mount Kenya magitua onio agikuyu gukira agikuyu aria angiri mugikuyu wothe angicoka Mount Kenya eno yori tungithina tuthire na tugie mutwe tondu ona ithuĩ ri thiini wa tumugunda tu mauga mariri ona ithuĩ twina share tumite ruguru na kuria kungi haya taxation ngwicira ni twamihutia ni maundu magegania muno na pole muno Sami ni undu wa mundu ucio redu athia kagure bandage ni uru muno glove ne glove ya dagitari nigetha athondekwo ekire glove eke bururi ni mwakiona no ni mitugo ira mwekire hindi election ona ria murathi guthurana ri mukariganirwo kaundu kangi mwikaga mwitagia mbeca icio ni roni mukorwo mukinengerwo tondu mbeca icio uria wathura ri no mwaka agacokia atia mbeca icio cia dawa nicio ciragika ki nicio ciracokia haria we waheirwo wacinirwo kemi no kiuga kaba kuria kiri urare tha ici ndagitari andu ona umuthi witari ndanyita ni ati kahinda-ini gaka tukiaria taru uguo uratutara ni tuguthikagiriria piu ona twathi micamanio-ini nginya makanitha-ini aria metagwo justice uhoro wigie githurano ni twiragwo uhoro wigie qualities ya mutongoria na ni tunyitaga piu no ni ndio ni hacoka kuhiguka o haria tugithi kurikia ona mundu uratongoretie wega na policy njega agoka akarugama ni ndio tuthukaga neha wacoka ukaigua twacoka irima riria turari taru ndiraigua na statement ino ni ngenda tumiarie 2023 gaita tukirania ati Wanjiku wa 2017 ti Wanjiku uria magakora 2022 na 2023 Wanjiku ni acenjagia Wanjiku wa 2022 akorwo emuru akorwo emuhutu ukira Wanjiku wa 2017 onkaba wa 2017 Wanjiku wa 2017 ni rari na kanyamu nari na tofia ona ni rari na mwitio gwitia mbeca Wanjiku wa 2017 ni raugaga aca we giti kiu rarugama na githithi giaku ndagitari na ritwa riaku ndagitari ni ndigio ya igana akanegotiate nawe ni ndenda uhe na ndenda ngiri Wanjiku wa 2022 ona 50 ni akoya na ndukai kuriganirwo mbeca yo woya ukoragwo hena kaundu gathia na mbia na ithurano no kahuriro cio akunengera mbeca cio no mwaka ukamuhurira ongere mbeca cia ona ni urutaga bara ni undu wake ni ukaruta bara tutimenyaga niki cikoragwo ciikite ona bara icio na cia kitu wa ruguru na gona haha na nyuki niki mitugo tari mega na ndenda ndi muthemo twacamania nake ndimwire kitu mundu mwega muthaka mwega muno mundu imeciria mega bili urarehe parliament ni njega no riu riri wariganirwo wi mutongoria atia wathi king'ang'a-ini gutuika we niwe round youth ni uru muno ni ciringi iyo kuona nginya ukona na ira ni murari na wakili Kagucia speaker wa county assembly ya Nyeri speaker wa county assembly na rauga wega muno haha ni turiganirwo nginya gutumagira meciria tuigite meciria thito na gutiri kindu kiuru uguo niguo bundithagia andu ngera nginya ona we wira-ini he kindu twitaga presentism ni kuga atiriri ukire wi kimwiri no mutwe nduriho hakiri citiriho kimutwe kira ni gikeji hakiri ucuriti ha ari kire githiini ati ugathi kinya wira-ini no akora andu ingi mahitagiria wira ugakorwo no ukona we no andikite andu me wira-ini no matiraruta wira meciria matiri hau no andika mundu ni ang'ang'ana ni enda kwandikwo wira warika kumwandika immediately areciria gwetha wira kundu kungi na no arenda umurihe ugakora nginya maundu macio ni maundu turageria gucenjia thiini wa bururi uyu o haria tungihota koguo Wanjiku wa 2022 akorwo muhotu ha na nikio urona aria marahota kuiga mbeca na makunia na no kaundu kage njogu mbeca ci makunia-ini ciacenjirio haya na mahotire gucenjia ni macenjirie this is Kenya gutire mbeca iria turaragwo ati tugakorwo ireketio na ikunia ugathii ukaneana ati manika kunengera 10,000 wona haha Nairobi rio kona ngiri cititwo bara rio kona we oya kamera uhurire 10,000 ngakunengera I bet you dibetaga
niciacenjirio aria turugite nitukumanyitira ciacenjirio riu cietereire Wanjiko wa 2022 mbeca cicenjetio in new notes Karanja uhoro riu buruni-inĩ witũ ũyũ tondũ ona arĩa marekĩra policy icio rĩ me kũrĩa highway tap makoragwo kũrĩa igũrũ meyũrie nĩ marĩ makuo nĩ mũndũ wa nduthi na andũ a nduthi nĩ ega mũno niĩ nĩ kũngora nginya na ikuru andũ mauge matinyonaga na nĩ kũngora nginya ndĩ nduthi-inĩ maũndũ marĩa njũĩ kũu ngũthi njige ngari handũ hamwe hiũrie na nduthi thiĩ ũguo thiĩ ũkohe na andũ tũgũrĩra kanyama hana andũ tũthiĩ kũrĩa kũngĩ thoko-inĩ tũkĩ ũguo namenya andũ matiramenya andũ moĩ kũrora mũndũ wĩna ngari nene na ndĩracokia Ngai ngatho na niĩ yakwa ti nini no rĩu rĩ tukana na andũ ũmenyekire mbeca nĩ ciacenjirio na cietereire 2022 Wanjikũ we wa 2022 tiga kuga haha atĩ ũrĩa we ũgakorwo wĩ mwega ũgakorwo thirĩte ũkaheagwo ga 50 ũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio Ngai kũmũtũma atũme ũkorwo wĩ muoyo hĩndĩ ya gĩthurano goro ngũgwĩta rĩngĩ tware ndeto nĩ tũkũmĩtindĩka ya Wanjikũ wa 2022 Wanjikũ wa 2022 wa 2022 kwa jaga kengwĩre my friend ndagĩcamania nake Naikuru wa 2022 na ni ndio wa ngoro twĩ nake ground na nĩ ngamwĩra 2017 twarĩ haha rĩu rĩ ndagĩũka na ndikwenda ngũhe thirĩ kana ũhe thirĩ tũkarutanĩra wĩra na nĩ thengio mũno Njogu nĩ ũndũ wa kahinda gaka kwaranĩria na mwĩroreri wa Kameme TV na ũrĩa ngwenda kũmwĩra mwĩroreri wa Kameme TV wĩhe hinya na wĩcirie tiga gũtiga hakiri ciaku nyũmba kana ũrĩrĩ kana thito thiĩ na hakiri ciaku ũkoragia Jehova atĩrĩrĩ haha maũndũ-inĩ maya rĩ ingĩciria atĩa thondeka objective yaku na wĩcirie options iria cirĩ ho na nĩ atĩ ũngĩtherema na harĩa ũngĩenda wĩhinyĩrĩrie hanini ũmũthĩ nĩgetha rũciũ rĩ moneka magakorwo me mega na wonjoria ũthiĩ na mbere na nĩtũkũhota gũthiĩ na mbere wega na ũhoro wa Mount Kenya rĩ Kenya nĩ itũ nĩ andũ anini mũno marathiĩ na mĩtugo ĩyo aingĩ nĩ arĩega niĩ nawe mwĩroreri rĩ nĩ ithuĩ twĩna maũndũ na nĩtũgũthiĩ na mbere tũikare twĩ positive na Ngai nĩ agũtũteithia na mũkorwo mũthenya mwega Dr. Stanley Karanja rĩngĩ na rĩngĩ nĩtũgũthiĩ tũgĩteithanĩtie asanteni sana God bless you nĩngũgwĩta nĩtũkwarangia na nĩ ndeto njega ona challenge ĩyo kũrĩ mũikia wa kura nĩ challenge njega makĩria mahinda-inĩ maya nĩgetha tũthiĩ ikinya gwa ikinya nĩgetha Wanjikũ wa 2022 agakorwo e mũhũnu nĩ Wanjikũ ũkarora policy. God bless you Wangeci Kariũki kĩoke ena maingĩ akũharĩrĩirie nĩ ndĩrĩcoka tũgĩthiĩ kũrĩa mashinani kwaranĩria na reporters aitũ arĩa mena riboti itiganĩte ndũgathiĩ handũ ikara o hau.